Urimi wa makorobia ica-ikuhĩ ukoretwo ugĩkĩrĩrwo icigo-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra kwarama gwa thoko ya mabũrũri-inĩ ma nanja, na kaunti ya Kirinyaga yugĩtwo ndĩgũtigwo thutha ũrĩmi ũyũ ũgĩkinyanĩrio na gũkenererwo nĩ arĩmi. Gwitũ Kirinyaga turenda tukorwo nĩ ithuĩ suppliers number 1 wa Kenya wa Hass avocado seedlings as Kirinyaga County. Turona nitukinyite ikinya rimwe mbere rinene muno nginya ciana citu tutigucoka gwitagia mbasari ringi tugucoka kuthomithagia na urimi uyu witu wa matunda ma Hass. Governor wa Kirinyaga Anne Waiguru augĩte thirikari yake nĩ rutĩte kĩgĩna gĩa gũbacĩrĩra ũrĩmi ũyũ na nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa kunyagia mĩũngũrwa kũrĩ arĩmi amwe. Toka raundi ĩno ĩngĩ ya gũthiũrũrũka tukĩbeanaga seedlings tugoka kwanyu ngurubu cianyu mutwenderie ta thirikari ya county na iyo tutware seedlings icio kwĩ farmers a Kirinyaga. Turenda gukorwo number 1 producers avocado. Riu tucindĩtwo nĩ Murang'a, nĩ muramenya ũgu Murang'a nĩyo ĩkoretwo number 1 nĩ ũndũ wa production mambĩrĩrie tene mũno. Mĩũngũrwa ĩno ĩheanĩtwo kũrĩ arĩmi arĩ ta njĩra ya kũhũra njeki ikundi iria ikoretwo irĩ mũhari wa mbere ũrĩmi-inĩ ũyũ, oro hamwe na gũkinyĩria arĩmi arĩa matahotete kwĩgũrĩra mĩũngũrwa, na arĩmi nĩ morĩtio kũnyita mbaru ũrĩmi ũyũ ũrĩa woroteirwo kũmakũra kuma ũkĩa-inĩ. Income thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ nĩ ũkuongerera na no range ĩrĩa tũrabindwo nao nĩ agriculture arĩa twĩnamo nĩ maratũma tũgakuũkĩrwo maũndũ tũtarĩ tũĩ gatagatĩ-inĩ ka mũtĩ wa makondobia, tondũ mũtĩ wa makondobia una mwena processing nginya no tũkorwo na local market na tena nutrition no mũtĩ mwega ũteithagia thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kaunti ya Kirinyaga erĩgĩrĩirwo kũhũthĩra mirioni 15 kũgũra na kũnyagĩria arĩmi mĩũngũrwa ĩno. Na tũramũteithĩrĩria na fertilizer, tũramũteithĩrĩria na maratathi, tũkamũteithĩrĩria na extension officers nĩo maroka makamaruta ũrĩa kũrathi. Ona nĩ ndabundithio ũmũthĩ ũrĩa grafting ĩrekwa na ngwĩciria ona niĩ ingĩhingũra ka nursery gakwa na niĩ no ngorwo na ka side business na vote gwĩka gũkorwo na seedlings ciakwa ũrĩa ndona ti wĩra mũritũ no nĩ wĩra ũgũteithia andũ maitũ. Mĩkondobia ĩrĩa twaheo mĩkondobia grafted ya Hass na nĩ tũkũmĩhanda tondũ ĩna ũteithio mũingĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩmi ũyũ nĩ wĩkĩrĩirwo na kũiga gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ kĩa mbere harĩ ũruti wa makorobia maingĩ marĩa mendagio thoko-inĩ ya mabũrũri ma nanja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.